Kuhĩtũkĩra wakiri wake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia maratathi ma gũcokia mateta igũrũ rĩa ikinya rĩa ABC kũmũhĩtũkia kũmatha gĩturwa gĩkĩ. Cira-inĩ namba 230 ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ James Gakuo, Sakaja akiuga atĩ we ndetagwo Sakaja Koskei Johnson, no ũguo nĩ kuuga mateta maya matirĩ handũ mahutanĩtie nake. Athiĩte na mbere kuuga atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ nĩguo atwarire maratathi make mbere ya ABC ma gĩthomo na makĩhĩtũkio kũringana na watho. Igũrũ rĩa ũguo agathiĩ na mbere kuuga atĩ mateta marĩa mararegana na kũhĩtũkio gwake mandĩkithirio nja ya mathaa 24 marĩa watho ũheanĩte thutha wake gũtwara maratathi ya ABC kuona nĩ matarĩki 9. Gũkĩrĩ ũguo Sakaja akũria kamĩtĩ ya ABC rĩrathikĩrĩria macira megiĩ mũtaratara wa kũhĩtũkio kwa ahũranĩri ngũrani ĩikie mateta maya nja amu matirĩ na mũthingi. Gĩikaro-inĩ gĩa gũthikĩrĩria mateta ma mũhũranĩri wa ũseneta wa Kiambu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Karũngo wa Thang'wa kũhĩtũkĩra wakiri wake, augĩte abithaa wa ABC wa Kiambu ateanĩire maratathi make hatarĩ na kĩhoto. The reason the CRO now says he could not clear Mr. Thang'wa is that the complainant was non-compliant with the statutory timelines. He is now alleging that there was a gazette notice which had been issued by the commission to say that senatorial candidates beg your pardon, senatorial candidates will be cleared between the 29th and the 31st of May. So he's saying you appeared on the 7th and therefore you're out of time. First, that is not the reason the CRO gave on that document I read to you. He cited Article 75. Nĩ areganĩte na ũhoro atĩ ndakinyanĩire kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba nĩ gũkorwo nĩ afutĩtwo wĩra nĩ thirikari ya Kiambu, akiuga ona thengia wa mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia eherio wabici gavana wa ihinda rĩu ndaigana gwĩkĩra rĩendekithia rĩrĩ kĩrore. Mr. Thang'wa has never been removed from office. Chair members, we are surprised that even when the CRO took this decision, there was never a complaint before him under Regulations 11 of the Rules of Procedure of Settlement of Disputes before the Commission that Mr. Thang'wa is not qualified under Article 75. Because if there was, then Mr. Thang'wa would have had an opportunity to present documents to the CRO to demonstrate otherwise. Ndundu ĩrĩa thikĩrĩirie cira ũyũ ĩheanĩte tarĩki 14 mweri ũyũ ta mũthenya ũrĩa Karũngo akamũkĩra itua rĩa kana nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa seneta wa Kiambu kana ca. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.